Muthuri oyo aikarete makeria ya miaka mirongo ena atari na uhoti wa kuona. Rogano rwake ni rukinyaneirie ikiro ciothe cia gukorwo tafarira-ini ino ya wathe tikwiremwo. Muthuri wetagwo atia? Maritwa nitagwo John Muriuki Gacoki. Kuma Kirinyaga kaunti. Kirinyaga Central. Kiro ya wondi. Wathe wakwa ni wa kuona. Na rugano rwa ndabeirwo ni rwa gutuika nirarwarite murimo wa githuku measles. Niwa tumire ngoro ndite kuona. No mbere yo ndagithomaga cukuru kawainda cukuru cia kawainda kuma standard 1 kinya nginya form 2 ya kuthiĩ na mbere 70s 1976 ngiura maitho ngicoka ngingira Thika High School for the Blind 1977 varia ndathiire na mbere na githomo giakwa kuma form 2 varia ndatigiire kinya ngika O level 1979. Eyo ni miaka mingi mundu ena wathe na agithie na mbere na muturire wake. Ndacokire ngithie na mbere ku training 1982 Kenyatta course ya telephone and radio operation 1983 ndaruta kibarua Thika Chania Enterprise na kampuni ya The Standard Chartered and miaka 83 kinya 86 kuma 86 ndainuka mucii kibarua kiathira ndokire nginyitana na wenzangu Kenya Union of the Blind ko Kirinyaga kuma 86 kinya umuthi. No wishirie ate ahiketie mutumia wena wathe kana hihi ndari mutumia na ciana tareke atherie hau. Ndagĩire mũtumia mwaka-inĩ wa 1983 December na kuma mũthenya ũcio kinya ũmũthĩ tũtũra na mũtumia ũcio twĩna ciana ithomete na imaũndũ-inĩ mao na rĩu tũroya nake. Bamĩrĩ-inĩ yakwa gũtirĩ mũndũ na wathe no niĩ ngoragwo na wathe. Mũtumia ndarĩ wathe, ciana itirĩ wathe na ciothe ni andũ agima. Kwa ihinda rĩrĩ ni mwonjoria na nĩ arũmbũyanagia na maũndũ matiganĩte mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, maũndũ ma ũthii wa na mbere wake na wa andũ angĩ. Ndĩtagwo Stella wa kũthiĩ na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩrũgũya. Nĩ tũkoragwo na mũthuri etagwo Ti Muriuki, ne wathe wa maitho na nĩ oĩ kwĩrutĩra wĩra wake. Nĩ akinyaga tene akehingũrĩra wabici yake atekuona. Ona rĩmwe nĩ thiaga kũmũria kana ndĩmũhingũrĩre akanjĩra aca. Rĩu nĩ tũkenaga mũno nĩwe ta nginya nĩ erutagĩra mawĩra make nginya atekuona ũguo atarona na nĩ tũkenaga mũno nĩwe. Njĩtagwo wa mũgũnda Muriuki nĩ mũrata wakwa. No kĩrĩa kĩmakagia mũno nĩ mũndũ ahotaga gwĩtũma na haĩ igũrũ. Nĩ amanĩnjaga kuma gwake mũciĩ akereta na akabota gũcarry out the business iria ekaga na akabota kuona umithio comparing na andũ marĩa matũra mena moko mena magũrũ na nĩ marabota kuona wega no nĩ maraboya thĩinĩ wa street. No ndahotaga kũhoya nĩ abotaga gwĩtũma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arauga kũra maitho ti kuga ũcio nĩ mũico wa maũndũ. Ũrĩte maitho no ũthome, ũrĩte maitho no ũgĩke biacara, ũrĩte maitho no ũgĩe bamĩrĩ ta niĩ ũguo ndĩkĩnayo. Ona maũndũ mangĩ ona ma mũciĩ ũkona maũndũ maku no ũrathiĩ kawaida ta arĩa angĩ. Koguo at least ona maũndũ ũngĩra mũndũ wothe ona wathe ta waku. Na nĩ ndĩmĩraga mũndũ wothe ona wathe ta wakwa ũrĩa mangĩikara. Aranjĩra kĩoneki gĩake arakĩona gĩ kĩnene gũkĩra ona kũraihu kũrĩa maitho mangĩona. Kĩoneki gĩakwa ta rĩu ndĩ na mĩaka 70 nĩ ndarĩ ndĩĩtĩkĩrĩte. Na ngona atĩ bena ũtũũro thutha wa wathe ndorire maitho ndĩ na mĩaka 21 na single as I was ona rĩu na ndona still the bena ũtũũro after that na nĩkĩo ndarutire wĩra ta andũ arĩa angĩ na society nayo ĩkĩnjĩtĩkĩra my family na the community there around ona cukuru ndathiĩ ngĩona no ndĩretĩkĩrĩka. Ona rĩu ona rĩa tũtũranagia nao nĩ aingĩ mokaga gũkona gwĩtia ũtaaro kuma kũrĩ niĩ
na ni juga tu meganeire tu dawa motaro ale tu tu yana kana mo roga no ro nama nama nero ekira woira ate wa zati kuiremo tondo le rando na kana maido na maole mbale jikite umuthi kuma dora maido nyona ga mothe ne kawaida de successful ele de na family ni domete ni na tuma ndo dengeta one and one oguo mare nyonete na nikio ngorago na college ya kuone ni mondo le ongi ungiuka na kathe na kau mira uturo ni kawaida na ndo kuti ndo nge kugiria kuthia o na ore ongi koro ikiri ongi koro tanyete de ino uturo waku provided ona ondo sio wete kini waku wathe tikwiremo jetago Simon Kibe.